ripoti ino. This is very good. I am very happy that this morning you are moving from a uni hut to a house. A very comfortable one. Yes. Yes. This is exactly what we undertook under the affordable housing program. We have a program for institutional housing. So for our police officers, we said we are going to do 17,000 units. So that in different parts of the country. So I know many of them are in different stages. Did you give? We gave away the ones in Meru. In Chuka. In Chuka. In Chuka. Last time the officers are very comfortable. Yes, I am very happy that more officers are going to move into this building. And not just you here. I think we are doing this across Kenya. From Turkana all the way to the coast, we are using the Affordable Housing Fund. We are giving some decent housing to not just Kenyans, but also public officers, including our security personnel. It's a very positive thing. We really appreciate it. Yeah. Okay, good people. Thank you. Na tugethie na mbere na ripoti ingine ati moderator wa kanitha wa PCA Reverend Thego Mutahi ni akomithitie ngahiha iria cireyumiririe hindi ya ithurano nini kiumia kituku akiuga ni iracungiriire hahu na wagagu kuri muingi wa bururi akeri hindi igongona ria kuhingura kanitha wa PCA mwena wa Juja. Mutahi ni oritie thirikari gutigirira aria othe marekwirwo gucogera ngui icio hindi nona hindi ya ithurano ni matacukirio makinya maruru ma kiwatho kwa kiuria kamiti ya ithurano miaka IEBC gutigirira kuri na uma na waragania mihango-ini ya ithurano ciothe iria tafanagio o ginyagia githurano kinene kia mwaka wa 2027. For ministers wenye wako hapa, ministers wapitie hapa kumanyita ogeni na muigwe. It is your opportunity to serve if you want. If I did lose, I can get another opportunity. And not all of us will be elected to a certain level. So we need not become very bitter. It is not a do or die. And it is very sad because those who die are in fact not even the contestants. Not that we would wish anyone to die, but those who died are even young people. And it is so sad when we lose young people because they have a potential for tomorrow. Therefore, we pray that whenever we have it, we went through a very difficult period in 2007-2008 where lives were lost. We shouldn't live any other life. No property should be destroyed. Nobody should be maimed simply because we are going into an election. Number two, though a full audit has not been done, we pray that the elections were fair. We would hate a situation where the IEBC is announcing a candidate who has not won or who gained victory irregularly. Of course, we have the route of going to court, but we know how court cases take too long. And now that we are heading to elections in 2027, by the time a case is determined, it's like the one who illegally got the position has already gained, and they are not made to pay back. So IEBC rise to the occasion. Make sure you manage the elections well. But of course, it's not only the IEBC. Even ourselves, we have a responsibility to ensure that the elections are free, fair, devoid of leaking and anything that is irregular. So our prayer is that we shall not see any shedding of blood when elections happen. Kugena kuo irui igana rimwe ria 47 kuma miena ngurani kaunti-ini ya Nyandarua ni iraumirire kuma itiri-ini ria Oljoro kaunti-ini ya Nyandarua mihango ira ratongoririo ni ndundu ya athuri a kiama ciumiri ici iranengeranwo kuri aciari yao thutha wao gukorwo magikundio kirira kia unduire wa Mugikuyu hamwe na kugia na mitugo miega. Thegio makeria imwe kwa imwe ndirakwamukira kuma guku mwena wa Oljoro Rock guku ari kaunti-ini ya Nyandarua
na otogura kiona thutha wakwa tukire na athuri na tukire na nginyagia muthamaki na ciumerire ikirio haha na riri ni igongona ria ciumeri makiuma moko-ini ma athuri magicokio kuri aciari na nginyagia kuri community na tutigute mahinda reke tukore tukinyitana na muthamaki hihi nigetha akorwo agitutariria ma maundu maria marakorirwo makira anake aya nigetha matigirire ati muturire wao mauma moko-ini mao ni magukorwo magithii na mbere na muturire mwega guku ni gwa Kameme Muthamaki no gukorwo gitutariria niki tureka muthenya wa umuthi. Ni tawo Muthamaki Ng'era na muthenya wa umuthi twi guku iteri-ini ria Oronjorok ria atongoragio ni athuri a Kiama na haha twina ciana nyingi 140. Iru ici ni ihirikitie guthomithio maundu maingi muno maikare mena uigiriki thiini wa mathukuru wathiki kwao micini uhoro magitagire uhoro wa wanangi kata uici ona kana unyui wa ndawa cia kurevia na maundu maria mangi mathukagia andu aya nyinyi na riu umuthi twamarekereria meguthie moko-ini ma aciari na itura tukahoya ati mangigia gathina na karituhe ona chivo kana sub chief no amenyithio ona angiherithio thirikari ina hinya ona borithi kungioneka mwanake uramathukia toria turikitie kumenya kwina amwe mathukitio moima iganda-ini ciao. Ri muthenya wa muthi twamanengerana na twamahakaira na irane ria kumahe kindu kirathimo gia gutura mature mena riri thiini wa uturo wao ona makoragwo makimenya ati oni agikuyu kamiri tondu ira rihuthagirwo ni mugikuyu thai thathaia Ngai. Ngiongerera kiuria kingi hari bata uriku wa muciari tondu ni guguka andu angi makwenda kurua bata wa kurehe ciana gu anake anini gukorwo makirua rungu rwa mubango wa athuri a Kiama ni uriku? Undu wa bata wa kurehe ihe ciuke iruire kuri athuri ni tondu ni mekuheo mataro maria makinyaniru. Undu umwe ni mataro wa uigiririki andu marikoragwo makimenya ni arumeki ati na ria mundu akarikia gutuika muthuri akahota kwirugamira maundu-ini make mucie na makiria aririkanage aciari ake na akahota gwathikagira aciari ake na marumire unduire witu ria mwega uria utahitukitwo ni mahinda na nimo macio uhoro wa nyuo ndawa cia kurevia na maundu macio ti ma mugikuyu ona horo wa anake gukoragwo magithie waganu-ini wa gusodomice aria angi ucio niguo undu uria marikitie kweheririo makonithio ati ucio ni kirumi na kirumi kiu ni kiuru na tondu ucio ti Ngai marutitwo matie Ngai na mendage Ngai ona makitie aciari ao. Thengiu makiria ni wagithikiriria ndeto njega kuma kuri muthamaki na ndikuongerera ngwamba gucokia maoro kuri mwena wa studio kuma guku Oronjorok handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Thengio muno Francis ni undu wa riboti iyo na tugitigana na kaunti ya Nyandarua riu coke Nairobi na ni ati ruhonge rwa guthingatithia uigiriki barabara-ini guku bururi-ini NTSA ni rutabanĩtie giikaro na nyiti itemi sekta-ini ya ukui oro undu umwe na ruhonge rwa borithi niguo kwarĩra njĩra cia gutigĩrĩra mawatho ma barabara ni mararũmĩrĩrwo kihinyo makiria rĩrĩ twerekeire mambura-ini ma thigũkũ ya Christmas. Mũcemanio ũyũ ũrathiĩ na mbere mũkawa-ini ũmwe gũkũ Nairobi na rũndĩrĩra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere gĩikaro-inĩ kĩu. Ngacunga muhera ni undu wa gukorwo tutari na mugambo wa bica icio na ni tugucokereria mwena ucio wona mugambo tuhota kuwamukira njira iria yagiriire. Tugithie na mbere ni ati mubunge mutumia kaunti-ini ya Nyandarua Faith Gitau ni oritie muingi na makiria aria mari kihiko-ini metheme na mbara cia kimucii kuona undu uyu ukoretwo ugicungirira njuragano gatagati ka athuri na atumia o undu umwe na ciana kuringana na Gitau mwaka-ini uyu
wa atumia 7 na mũndũrũme ũmwe nĩo moragĩtwo kaunti-inĩ ya Nyandarua kumana na mbara cia kĩmũciĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mũingĩ kũheo mathomo megemaine na mogwati marĩa maumanaga na mbara cia kĩmũciĩ. Jimmy wa Muthoni na riboti ĩno. Nĩ thikũ 16 cia kũhũrana na gũthomithia mũingĩ gwĩthema na mbara cia kĩmũciĩ, kuona mbara ici ikoretwo igĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ orĩtie mũingĩ gwĩthema na mbara ici na kĩhiko kĩngĩrema andũ magatigana na njĩra ya thayũ handũ ha kũgerana ngero. Haro iria tũkoretwo nacio mĩciĩ no mũhaka ithire, na nĩkĩo tũrauga it must stop. Nĩ tondũ ikuũ nĩ ikoretwo ciĩ nyingĩ mũno Nyandarua, andũ nĩ maraganire mũno Nyandarua, na ngauga wega ũngĩigua biũ kĩhiko nĩ kĩremire, tafadhali eherera handũ ha gũikara ũkoragwo. Nayo thirikari nene na ya kaunti ĩno nĩ ũrĩtio gwaka mũciĩ wa rĩũrĩro, kuona gũtikoragwo na handũ mũtumia kana mũthuri angĩhitha rĩrĩa mahutio nĩ mbara cia kĩmũciĩ. Nyandarua ndũngĩruta mũtumia ũrahũrwo kwa mũthuri wake atarĩ na gwa gũthiĩ. Tũtikoragwo na rescue center kana safe house kũrĩa ũngĩthiĩ ũhe mũndũ ũcio wĩikaro rĩngĩ nginya mũrũmĩrĩre kĩhoto gĩake na kĩoneke. Koguo nĩ ndĩroria thirikari nene ĩtĩkĩre kũnyitanĩra na atongoria a gũkũ kaunti. Nao arĩa manakorwo makĩgerera mbara ici na makĩria ciana morĩtie aciari gwĩthema na ngucanio, kuona matigagwo matarĩ na mũteithia. Mami witũ mweri wa 5 mwaka ũyũ nĩ oragirwo nĩ baba na akĩũra. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũ-affectĩtwo ta ciana mũno, tondũ rĩu tũtirĩ na mũndũ ũngĩtũrũgamĩrĩra. Rĩu niĩ ndĩ ta first born nĩ ndatigirwo ndĩ na ciana. Haya, kuna emotional trauma, gũte mũciari ũndũ ũterĩgagĩrĩra, tũgĩte mũciari tũterĩgĩrĩire, alafu kĩũndũ kĩu ciana nĩ cionire, koguo nĩ kĩũndũ gĩgũtũra thĩinĩ wao. Michael Kamau atigirwo arĩ mwana wa ndigwa hamwe na ciana ingĩ 3 thutha wa ithe kũraga nyina na gũthiĩ rĩũrĩro mwena wa Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu. Rĩtana rĩakwa kũrĩ aciari nĩ rĩrĩa maũndũ maritũha maga consider ciana, tondũ ciana nĩcio igeragĩra maũndũ maritũ mũno. Rĩu ta pati itũ mami nĩ atũraga omagĩrĩria mũno, akomĩrĩria nĩ ũndũ wa ithuĩ, no mũico agĩũka kũragwo na ithuĩ nĩ ithuĩ tuokire gũcaba. Rĩu ingĩhoya aciari maũndũ maritũha kaba mũgatigana mũkarera ciana mũtiganĩte handũ ha gũka gũcũngĩrĩria maũndũ ta maya kũragwo kana. Gĩthomo gĩkĩ kĩratabanirio mwena wa Ndemi Gĩbĩbĩrĩ na ofici ya mũmbunge mũtumia gũkũ timu cia mũbira wa moko kana volleyball makĩria ma 40 irakorirwo igĩthaka, kũrĩa timu ya Oronjororok nĩyo ĩrahotanire ngucanio icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Mai Mahiũ nĩ atĩrĩrĩ mambũra ma thigũkũ mathiĩte na mbere gũkuhĩrĩria. Akenya nĩ morĩtio gũcokia guoko na njĩra ya kũririkana andũ akũrũ oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa matehotete mĩtũrĩre-inĩ. Maya mokĩte rĩrĩa andũ akũrũ mathiĩte na mbere gũteta kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa andũ akũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire namba nene ya gũthiĩ na mbere na kũgirĩka. Na maya mararagio hĩndĩ ĩrĩa gĩkundi kĩa Upendo Welfare kĩrathiĩte gũtuga athuri na atumia akũrũ mwena wa Mai Mahiũ na kũmahe ũteithio wa irio. Akũrũ cioka matiganagwo nĩcio ikoragwo irĩ nini, rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ makoragwo gũkũ gĩtagatĩ-inĩ magakorwo matarĩ na kĩndũ mangĩrĩa. Na niĩ mwene ũkũrũ wakwa ndĩna mĩaka 83 rĩu rĩ ndiũĩ wĩra ingĩhota kwĩrutĩra. No nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Mĩrũ Waithĩra Mwai wa Naivasha, ũcio nĩwe watũnganirie twĩ gĩkundi nĩwe ũtũteithagia. Mũthemba rĩu ũkĩte ningĩ gũtũhe irio mũthenya wa ũmũthĩ, okaga ũguo o mweri
kana rĩngĩ mĩeri 2 hĩndĩ ya mbeca cia thirikari icereirwo ona iceragĩrwo rĩngĩ ona mweri kana mĩeri 2. Tarĩu ndiuma na mũtu na rĩu nĩngũthi kũrugĩra mũthuri ũcio, ndiuma na zamuni na rĩu nĩngũthi kũmũhũrĩra tũkuo, nderenda kũrĩa itunda na rĩu nĩakũrĩa itunda, na nĩkĩo ndĩracokeria patroni Waithĩra ngatho nyingĩ nĩ kũririkana arĩa matehotaga. Nĩ na aciari a 2015 na marĩa aciari aingĩ mũregire makuĩte makehera, nĩhotaga kũmasapoti kũmarĩgamia nyũmba nginya thibitarĩ mũndũ arwara, na rĩu njerekeire kũmagũrĩra mĩgũnda mone ũikaro, tondũ ũkũgĩciara mwana ũcoke ningĩ ũmũrekererie no nginya ũmũteithie nginya ndeka yake ya mũico. Nĩ mangĩrĩire mũno makĩria, angĩ mararuta bituko rĩrĩa gũtũte bituko na hanini, nĩ andũ makiragĩrĩria tũkaria nao makahe gĩtĩo, no arĩa nginyĩte mekĩre gũtwatĩ karũrigi. Wagi wa iharo njega na kwaga mĩtaratara mĩagĩrĩru na mĩkinyanĩru ya kũramata mathako nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkũra kwa iheo cia mathako harĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Athaki hamwe na anyiti itemi matiganĩte nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ĩyo gwĩcũrania ũrĩa mekũgacĩrithia rũhonge rũrũ, amu kũrĩ na mbeũ njĩthĩ aingĩ maratanya gũkũria iheo ciao ũndũ ũmwe na taranda ciao cia mathako, ĩndĩ makaga mũndũ wa kũmanyitĩrĩra. Mwena wa Shamata tucemanie na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa mathondekete timu ya mũthako wa mũbira itanya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ meyeherania na ndiriti o ũndũ ũmwe na ndũgũ njũru cia ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ona leadership ya Nyandarua ĩkĩrĩre ũhoro wa mathako na nyitĩrĩre ciana citũ na mamenye ũhoro wa iharo, tondũ problem ĩrĩa twĩnayo ĩmwe nĩ iharo cia gũthakĩra nĩ ciana ici citũ. Ta rĩu aya matirĩ kĩharo ona kĩmwe, kwaura mathiaga gũtaha maĩ nĩgetha mahote gũthaka. Ũhoro wa iharo Nyandarua no mũhaka wĩkĩrĩrwo, nĩ tondũ mathako nĩ njĩra ĩmwe ya kũrehe income gwĩ ciana citũ, na tondũ tũrenda makorwo na mawĩra no mũhaka tũmanyitĩrĩre na njĩra ciothe, nginya njĩra cia mathako tũmanyitĩrĩre na tũmende na tũmateithĩrĩrie, na nĩ tondũ nĩ kũrĩ na funding ya games, ĩtige gũthiaga kũndũ kũmwe na ĩtigage kuoneka ta ĩtararuta wĩra na njĩra ĩrĩa njega. Despite gũkorwo na moritũ maingĩ mũno thabarĩ-inĩ kau-rĩ, tũachievire gũcinda gĩkombe kĩu gĩa final na tũkĩachieve kuona slot ĩyo ya regionals, na nĩyo mũthĩ tũrĩ. Mwĩhoko witũ nĩ atĩrĩrĩ, tũtirenda gũkarũgama, ona hau tũtirenda kũrũgama, twenda tũthiĩ NSL na twahota Ngai agĩtũteithia-rĩ tũthiĩ nginya Kenya Premier League. Tũratanya maũndũ maingĩ kuma kwĩ mami mwega, na wa mbere tũcokie ngatho nĩ ikinya rĩrĩ rĩrĩa twarĩ kwĩ hĩndĩ tũrarĩ na kaharambĩ hau thutha, na nĩ twatũmire andũ acio ake mamwĩre no tũbatare gũikara nake gĩikaro ete mami witũ nĩguo tũmũhe mathĩna maitũ, tuone ũrĩa tũngĩteithania nake, na rĩrĩ nĩ ikinya rĩega. Ũguo tũhana ũmũthĩ, ũguo mũrona tũhana nĩ mami mwega, na tũrakĩhũmbwo na oga twaranĩria-rĩ, ngwĩciria this mark the journey itũ nake together. Seneta wa kaunti ya Embu Alexander Mundigi nĩ okĩrire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩwe weyamũrire ta mwaria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, akiuga omoĩ mwaria na mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki. Mundigi augĩte moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu kĩrarĩ kĩgeranio kĩa nũ ũrĩ na uge gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na ũhotani wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa kambeini iria iratongoragio nĩ Professor Kindiki nĩ kĩonereria kĩa nũ ũrĩ na uge, na ũguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe wagĩrĩire gũkorwo arĩ mũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ.
nitwiguite Rigathi wa Gachagua akivura kithuri ta riu aivura kithuri akiaragia ava na varia batiri menda kumwira no impeachwe Rigathi wa Gachagua no impeachwe miaka 10 mithiru wana wathie gotiro wathiko nikura veni andu ma Mount Kenya atune kingpin ningwenda ukwira kingpin wa Mount Kenya etagwa Professor Abraham Kindiki Kithure wetere ngie miaka yaku ithire miaka 10 pau vengi nginya gitikia katoro ndip nungi gwata gitikiro ngithi kuri urangaitheria kanitha niko gitikia kanitha nginya wambe utonye wirire no coke wike kategethimo nigetha uve tukithwe ni komiti ya kanitha nigetha uve wite kirongi vato ni kanitha guti muntu ayo kuthi kanitha either ni mweka hadi mucuku to kanitha tuthiza kwirira nundu na kuvera mevia nundu wa ucuku ambo over mevia maria wikite thini wa Mount Kenya na thini wa Kenya ngima tondu ura ninge gweta tha icio kingpin wa Mount Kenya ni Professor Abraham Kindiki Kithure ningwira ringi Rigathi wa Gachagua kuma riu kuthie mbere tigana na Professor Abraham Kindiki Kithure ni twakugerio kirigwa kigeranio ikara Nyeri utigana Professor Mount Kenya county 10 ni cia Professor Abraham Kindiki Kithure to number 1 ni gwite kwa kundi athiete akiamukagirwa utigwetwo kuna thina ana ukite Nyeri waku na mukiro wega no ati urauka kwivangia Mount Kenya mwena wa Embu Rakanithi na Meru ningwera ukwira ukome iyo mambo yote ule tuivokete rais kabila gaka nundu development ya mundu tungituma akatwaria kwi rais wa Kenya ni mundu witagwa Professor Abraham Kindiki Kithure na iki tuivokete ngia 2027 then wa county 47 county nyingi ni avaririria maria mangikorwo magatuka mari front line thwe kabila gaka twi Mount Kenya kingpin wetu ni Professor Abraham Kindiki Kithure nigetha tuone kanga ino kuringa kiama agatuika yake makamu na tuisi tunauma rais wa Kenya William Ruto nukamunekera makamu wa rais nundu wa 2032 nike rais wa Kenya koguo kuthie kivura kithuri indi yaku ni avitukire koguo tigana na Kindiki Kithure na nduka muvutie ringi ikara mucie wone yakuruta wira tonungi atwigwire maundu macio monte matingi athire ugo na riboti yo ya no wagire gukorwo ari na uge gitaro-ini kia Mount Kenya ni utugutiriha nayo mohoro maitu maitha riri ngatho cia mwanya ni undu wanyitaniri waku handu-ini haria othe mateithirie gukinyana kwa mohoro maya ni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciku Mwangui wa Mwangi ugie na miaraho miega Ngai akurathime. Kameme TV Muthegi Waru.